Githagathago kinene kumana na ngucanio cia aria maranyita mbaru riandikithia riri na aria matarari nyita mbaru. Aikari aya marenda kugia na ugitiri wa kuigana niguo gutigirira ati gutire haho o yothe igukorwo mwena ucio. Leke twambe twamukira riboti iyo toria maundu mekwambite kuhanika hau gabere, na no tugucoka tunyitane na mwandiki witu Francis niguo atumenyithie maundu ria makihana. Kira kuma goko mwena wa Olkalau wa vicini cia mobunge wa gicigo giki kuria muingi wa county no giregerirwo gukorwo makiuka makiheana mawoni mao megie kuhagurwo kwa munini wa president Rigathi Gachagua. Gwenda tukorwo tukinyitana nao haha makorwo magitwira ihi mihang'o ihana atia, no hau kabere guku nigu guhanite ta maundu mathuka kuona ni gukwirikanite kwina maratathi megugiukite mari mandiki already. Undu ucio wagikorwo gitumura githagathago makire, no kwa ihinda riri maundu marathi na mbere wega ni na reke tukorwo tukinyitana na ikari nigetha ihi makorwo magitutariria niki maratanya muthenya wa umuthi. No ambia na rito riaku. Amaritwa njitagwo Joshua Waithira, na toguo muoka muraona guku tukite ku exercise our democratic right ta aikari a Nyandarua, na ni watho wigie gatiba horo ya impeachment ya deputy president. Na njokerie andu aitu ngatho muno a Nyandarua tondu mungirora andu maihurite guku na mokite kuheana maoni mao. Kiria tungiuria atongoria aitu amwe nitukuonete handu mekwenda guka guthararia mubango uyu, na andu a Nyandarua ni ogi muno, na no muhaka tutigirire ithuothe ni twaheana maoni maitu haha ta Kenya, na nitukwira ona njumbe aitu tondu nio meguthie gutwara guikia kura kuria nitukumahoya muno mathikiririe uria andu aitu mekuga haha. Nituraigua kuri andu amwe mangikorwo tutirauga mangikorwo ati ni megucainithagia maratathi maria mataracainwo. Nitukuria abunge itu tuko macho na mundu kiria egwikira haha nikio tura expect ga presentwo ni atongoria itu kuria bunge ya parliament. Hiwe mwena waku rugameire kuthie kura yaku rugameire mwena uri? Ithuĩ turauga ata ruriri ona bunge acio andu aria mangi maruta ite ni Wanjikũyũ urona haha ukite kwa wingi, na ni turoria president witu na gitio muno, na ni mundu tuhete gitio ni marute wira miaka 5, na ithuĩ twi thutha wa deputy president witu Rigathi wa Gachagua, na ni ndera bunge aria mara support tondu ni tumoi na maritwa, na tugacoke na ni twera senator witu wa county ino andu aya me thutha wake na ndakagũagũe. Ne tukorwo tukiaraniria na ihi woni waku ni uriku? Na ni njitagwo Evanson Mwaura, na nie secretary wa andu a biashara Karau, na tukire guku ni undu wa uhoro uyu wa impeachment wa deputy president. Ithuĩ tuĩ twamathurire me hamwe, na ni turatuma ndumiriri kwi ajumbe aitu tondu twamatumire maturugamirire, na maundu maria marauga ithuĩ tiguo tutire nao tondu matire hamwe na ithuĩ, no ni turakenera seneta witu na ma MCA maitu tondu me hamwe na ithuĩ, na tuguthie hamwe nao. No korwo ithuĩ ta kirima ithuĩ turugamite na deputy president, no korwo ni guthie ni thirikari yothe kiehere tondu twamathurire hamwe makiria. No tukorwo tukinyitana ico we urauga atia? Israel nie ndirauga atiriri, nie Brenda ndihota na githweri gikuri ndikio ngwaria nakio. Ndirauga atiriri, mundu gwitwo Gachagua ri ni turamwenda nigetha tutongorie tondu tworungarura twokirire tugithie kumuthura na tutiamuthura turi na nganja. Ni mathurirwo eri no mangikorwo mwe ni akuma ri maumeri, na nigetha riri tuikare turi na thayu na tuthurerwo mutongoria uria gututongoria, ni tondu turi andu a Kenya na turi andu a bururi uyu, na tutire hindi tukauma kuo. Ngai murathime na mwike wega. Sekondi 30 gitong'a wa AI na njugi atiri abunge itu ni marigitwo ni wira matwa mathurire kuria bunge, and especially our women rep no atongoria bageni ino ya guthie kweheria deputy president Rigathi wa Gachagua. Itu thutha Rigathi wa Gachagua taraia, koguo mathikirie ground irauga atia 2027 ndiri haraihu iri o haha kanuni gaitu, na ithuĩ twina thutha wa Rigathi Gachagua ta deputy president wa makiria. No wagikorwo kiigua ndeto yo ni undu wa mahinda magikiuga ati abunge ao magikorwo magiciria niki mareka makorwo magithikiriria maundu maria mekumera haha makorwo magimatwara thiini wa bunge. Rekenya Benjo Kimwaro kurwe mwena wa studio kuma guku Olkalau thiini wa county ya Nyandarua. Nie njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.
arwana nä tå gå korwo rä ngä tå gä å ka mwena å cio kå gä korwo kwä na å ndå hihi tå gå gä batara gå korwo tå kä menyithia eroreria aitå kå rä a guothe makä rä maå ndå marä a marakä hanä ka Nyandarua no mamwe ma maå ndå marä a marakä iguä ka makiuma kuma kå rä a Nyandarua nä atä hihi agä korwo kwä na kå hagå rana reke atongoria arä a makä ingä ria hamwe makä hagå rå marä erä nä mamwe ma maoni marä a marakä rutwo nä må ingä må no å cio reke twambe tå thiä kå rä a kauntä-inä ya Nyeri tondå ndä ramenyithio atä ihinda rä rä kå rä na amwe a atongoria na må ingä marakiaria na tugukorwo tugithikiriria imwe kwa imwe no maundu-ini maya ma mutaratara wa gukorwo makiheana maoni mao megemaine na ni atia mihango iratwarithio na mbere reke tuthie imwe kwa imwe kuria kaunti-ini ya Nyeri. Tukirudi town na waomba vile tulikuwa tuna amani tuendelee hivyo. Mtu asije akasema ati Rigathi Gachagua aliharibu town. Si ndio? So tunaenda town. Tunaenda nyumbani kwa amani. Mungu awabariki. Okay. Anjao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunasema ya kwamba this is a public process, sawa? Kama mtu anasema no ni sawa, kama unasema yes ni sawa, lakini kile kitu naomba ya kwamba tukimaliza kutoka hapa kila mtu anaelekea kwake, anaenda kufanya shughuli zake, si kweli? Sawa? So hatutaki fujo, na sisi hakuna mtu, na sisi hatutaki fujo. Tunataka watu wawe na amani. Ukimaliza kufanya venye unafanya hapa, tuelekee nyumbani sisi wote, twende tujenge taifa. Sawa sawa? Haya. Oguo niguo maundu makihana Nyeri kwa ihinda riri na nejo ni toko tukinyitana na mwandiki witu Mwaura wa Ndung'u mari na wahua ngugi mari mwena ucio ni magukorwo magituthereria bica wega niki kiragethie na mbere mwena ucio tondu ni kuronekana ta kwina kwaga kuiguana nginya gugacungiriria mutongoria ucio kana munene ucio abitha ucio wa borithi gugikorwo akiheana murugamo wa uria maundu ma gugikorwo magethie kiuga ati wona andu marikia kuheana maoni mao ni magibatie gugikorwo magithie mihango na no ta dalili ya kuonania kwina kaundu gatathi wega hau gabere ni tukumenyete ati ni tuma na uhoro wa ati kuri na mateta ma kurekagiririo ku kaunti-ini ya Nyeri gukirikana ati kuri na mamwe ma maratathi maria magubatie gukorwo makihuthika ma kwiyandikithia no matikinyaniirie ikiro kana magakorwo ni maratathi fake kono huthira ruthiomi ruu na magakigwetwo ati hihi makirekereirio ni amwe a atongoria a bunge kuma ku kaunti-ini ya Nyeri. Ni tuko tukinyitana na mwandiki witu Mwaura wa Ndung'u niguo akorwo agituthereria ndeto yo niki gigugithiaga na mbere na njira theru niguo tugikorwo tukimenya like kwa ihinda riri twambe tuthie kuria kaunti-ini ya Naikuru ona kuo maoni no magugithiaga na mbere na kuoywo ma ni atia hihi akenya magukienda kana hihi ni makwenda
munini wa president Rigathi Gachagua korwo akihagurwo kana hihi makwenda o athie na mbere na gutungata mutaratara-ini uyu wa kugeria kuthikiriria maoni ma muingi. Reke tunyitane na mwandiki witu wa Njeri wa Kariuki uria uragethie na mbere na kurumanirira na uhoro uyu niguo agikorwo agitumenyithia ni ate maundu maikarite. Wa Njeri agikorwo ni urajigua. Bica icio uramukira imwe kwa imwe kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru kuria amwe aria kana muingi urakirurungana barabara-ini cia Naikuru aya ni aria magugibati gukorwo makiheana mawoni mao megemainie na kana hihi munini wa president Rigathi Gachagua ni abati gukorwo akihagurwo no kuronekana ta kwina kiundu hihi gia gutuma makorwo makiigua ta mataraiganira na ringi mutaratara uria uragitwarithio na mbere na ndirona mururungano ucio uragitongorio ni mundu gwitwo Mtetezi kuma kuria kaunti-ini ya Njoro hamwe na kaunti-ini ya Naikuru mwena uria wa Njoro hamwe na angi aria makire na mateta maria marakirekereria. Nituko tukinyitana na wa Njeri wa Kariuki ni gukorwo agitumenyithia ni atia mateta macio makihana kuria kaunti-ini ya Naikuru. Ndathie nguhuteirio guo mwiroreri wa Kameme TV no ni tugukorwo tugikunengereria horo uyu na njira njithiranu no kwa ihinda riri. Reke nyambe thie kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu niguo nakuo tukimenya maundu uria maikarite guku nakuo no gugubatie na Kenya ni makwiyumiritie niguo maheane meciria mao megemainie na kuhagurwo kwa munini wa president Rigathi Gachagua. Na kwa ihinda riri ukunjitikiria mwiroreri wa Kameme TV niguo tucenjie ruthiumio ro hanini tunyitane na mwandiki witu Timothy Simwa. Iwapo unanipata Simwa ama Wanga, maundu magiikarite atia Wanga mwena ucio? Nĩ wega mũno ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Duncan Wanga na Timothy Simwa, kũrĩa mũthenya rũcinĩ rwa ũmũthĩ andũ maingĩrire marĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Thutha wakwa nĩ ũrona harĩa marathiĩ na mbere kũruta maoni mao makĩheo maratathi. Mũndũ araingĩra ũmwe kwa ũmwe akĩheo maratathi agathiĩ akiumaga, no rũcinĩ gũtiuma ũguo. Ũrona andũ makũhĩire aingĩ mũno na kuma na ngurubu igĩrĩ iria ciuma na maoni ngũrani, na o kahinda kangĩ nĩ kauma na ngucanio ka ngurubu igĩrĩ iria cikuhotaga kũruta maoni ngũrani na ũrĩa ũtakũrutaga maoni marĩa matahanaine na ũrĩa ũngĩ kuma na thĩna hanini, tondũ nĩ mahotire kuingata andu amwe hau na andu amwe magwitigagira guthie kuruta maoni mao. No aingi aria twaririe nao marauga matibataire gukorwo makiruta maoni maya, mabataire maranirie mamenye uria maundu magukorwo magiikara na gukinya thaa ici maundu ni mahoreru na nirona raini ti nene muno na kuraingira mundu mwe kwa mwe, na tutirathii kuria thiine tondu ni tukirirwo tukiume tugikire interview ici haha jana na amwe aria makoretwo makiruta maoni mao. Mr. Abubakar Bini, uweze kutuambia shughuli ya leo imeweza kuwa namna gani? Zoezi limeanza kwa njia ambayo kwamba ni mzuri, isipokuwa asubuhi kulikuwa na vurumai kidogo, msukumano ambayo haipendezi jambo kama hili, kwa sababu zoezi hili ni haki yake mtu kuja kutoa maoni yake, ima anaunga au anapinga, na hii ni maoni, na ni vizuri
imekuja kwa wananchi. Kama ingelikuwa ni wabunge juzi wangelikuwa washaamua na washaamua lile wanalolitaka, lakini wabunge wamekuwa hawana nguvu, ni lazima warudi kwa mwananchi. Mwananchi anataka atumie maoni yake kwa busara, kwa hekima ya hali ya juu, aunge kwa maslahi ya taifa, kuunga mkono aondoke DP kwa maslahi ya taifa, au apinge aseme abaki kwa maslahi ya taifa. Taifa ni kubwa kuliko mtu yoyote Kenya. Taifa haliwezi kuwa na maendeleo mpaka kuwe na umoja. Tuangalie, kuondolewa kwake kutakuwa na umoja, kubaki kwake kutakuwa na umoja. Uchumi wetu ambao kwamba umeharibika zaidi, je, utaimarika kwa sababu ya kuondolewa ama kubaki? Kwa hivyo hili ni swali ambalo ni muhimu, kila Mkenya wakati anakwenda kutoa maoni yake atoe hivyo. Sisi wa Kenya ni muhimu sana tusiende mirengo ya kisiasa, ya kikabila, ya ukoo, ya maeneo. Tufanye uamuzi wetu Kenya. Kenya ni kubwa kuliko mtu yote, kama nilivyokuwa nimesema. Wabunge wetu wana hatari sana. Wao kila wanachofanya wanafanya kwa maslahi yao. Nitoe mfano mdogo tu. Juzi Senator Wanandi amepeleka mswada bungeni, anataka awamu ya muhula ya wabunge na maseneta pamoja na ngazi za juu iongezwe miaka 7. Ili hali mataifa makubwa kama Amerika ni miaka 4. Kuliko kufikiria tuseme muhula wa miaka 5 ni mingi, tupunguze tuweke kama Amerika, kama UK, kama miaka 4. Lakini utaona wanachokiamua wabunge huamua kwa maslahi yao. Na zoezi hili ni umuhimu wa kuamua mustakbali wa taifa letu. Wacha tuongee na mzee mwingine hapa. Mzee, hebu uweze kutuambia iwapo mfumo ambao unatumika kuweza kutafuta maoni, unaona ni mfumo ambao unastahili ama mfumo mwingine inafaa utumike? Hii mfumo hii ambao unatumika wakati huu ni demokrasi tu. Unajua Kenya sasa ni demokrati kama nchi zingine. Kwa hivyo kuna unajua kuna kotini, na kotini wanakaa tu akingoja, akiona makosa ambao wanasheria ama wabunge ama wakubwa kama deputy president ama president, wanangoja tu kuona. Kwa hivyo mimi naona hii mfumo sio mbaya. Hii ni demokrasia. Kwa hivyo mimi nataka wajue kwamba Kenya iko sawa. Wakati huu tunaona makosa ikitokea, kila mtu anabeba mzigo yake. Kwa hivyo wakipita wakifaulu ni sawa, wakishindwa ni sawa. Kwa hivyo yetu ni kusema tu Gachagua ni yetu. Wakati mmoja tulichukua Kibaki, ni president, ilikuwa president wetu. Tukakuja tena Kibaki alimaliza, president retire Mr. Uhuru Muigai, tukachukua. Kwa hivyo hakuna mtu anasema huyu ni mkabila hii, huyu ni mkabila hii. Kabila yetu ni moja, ni Kenya. Kwa hivyo tunafuata hivyo Kenya, na hatutaki kusema huyu ni nani, huyu unafanya hii, huyu unafanya hii. Mambo kama hii kiingia, lazima kila mtu asikie kabisa kwa makini ya kwamba hakuna ubaguzi. Sheria hakuna ubaguzi, kwa maana hao viongozi ndio aliunda sheria. Sawa. Na swali la mwisho kabisa, umeweza kuelewa hayo maswali? Maswali kama yenye ulikuwa unaulizwa hapo? Okay, kwa hivyo ulielewa wakati ulikuwa unaweka tiki, ulikuwa unaelewa hayo maswali? Hii maswali hii. Yes, mimi naelewa. Okay, sawa. Yeah, mimi naelewa. Ni wega muno ni wakiigwira ucio ni muthuri umwe wa guku kaunti ino ya Uasin Gishu hamwe na muthuri umwe muithira mwa kaunti ino ya Uasin Gishu ni wakigwa maoni mao maria mahotire kuruta niguo mathie na mbere na maoni mao, na tukorwo tukimurehera maya na maingi kuma kaunti ino ya Uasin Gishu die na maingi tiga kumucokia studio. Nĩ ngatho mũno Wanga kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu gĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ magĩikarĩte makĩgĩmainie na mĩhang'o ĩno ya kũngania maoni megiĩ kũhagũra mũnini wa president Rigathi Gachagua
no gũgĩthiĩ na mbere ũgĩtuĩkaga maitho maitũ na matũ maitũ mwena ũcio na kũngĩkiumĩra ũndũ nĩ ũgũtũmenyithia nĩguo na ithuĩ tũgĩtigĩrĩre atĩ nĩ twahe mwĩroreri wa Kameme TV kanya kau ga kũmenya maũndũ ũrĩa marahanĩka no kũu kũronekana maũndũ nĩ mahoreru gũtirĩ na nĩ atĩa. Reke twambe tũthiĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu oro haha hakuhĩ na tũnyitane na mwandĩki witũ Wanjikũ wa Wanjikũ. Angĩkorwo nĩ ũrakĩnjigua Wanjikũ, hihi maũndũ maikarĩte atĩa? Tũcorere mbica ya ũrĩa maũndũ matinda kuma rũcinĩ. Thengio muno nĩ ndĩrakwamũkĩra wega ndĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. No toguo ũrakĩona ndĩ thĩinĩ wa barabara ya taũni ya Kiambu kũrĩa mũingĩ wakĩyumĩria gũkĩrũrũngana gũkĩmenereria ndereti ya kũhagũrwo kwa mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri. Na hihi no nyambe gũkũmenyithia marĩa makĩhanĩkire hau kĩroko kĩa rũcinĩ nĩ gũkiumĩrire gĩcanjama thutha wa aikari kana mũingĩ kumĩra na gũtarũra maratathi marĩa megũkĩheanagwo ma gwĩkĩrwo kĩrore, makiuga atĩ maratathi mau mabatiĩ gũkorwo makĩamba kwarĩrio na gũthomithio ũrĩa magĩbatiĩ gwĩka na mĩtaratara ya mĩhang'o ya gũkĩarĩrĩria ndereti ĩno yakĩamba kũrũgama kana gũtharara kwa ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũkĩamba kwaranĩria na amwe ya aikari arĩa makĩyumĩrĩtie gũkĩruta mawoni mao hihi matwĩre hihi nĩ tuonire ngahĩha mũthenya wa kĩroko, nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie ngahĩha icio? Ambia na rĩtwa rĩaku. Marĩtwa njĩtagwo Charles Kang'ethe Kimani. Rũcinĩ tũkinyire tene mũno na nĩthuĩ tũmahingũrire ngĩti, tũkinyire tene mũno na hĩndĩ ĩrĩa mokire na maratathi mambire moka na maratathi manini na moka maratathi ha igũrũ mema ma green printed. Andũ macaina macoka macenjia maratathi marehe photocopy maratathi mangĩ mataroneka mekire na mũndũ andĩka hatirĩ handũ kũrekagwo caine, arabu maya maratathi macio makahitha maya maratathi makahitha gwacoka gwatuĩka he maratathi macainĩirwo gwa Kawanjikũ kũratuĩka Kawanjikũ na kwa Kimani wa Icũng'wa marĩ na magĩcaina maratathi tondũ mena ID iria maheanaga nacio basarĩ gwatuĩka marĩ na magĩcaina. Rĩu gwatuĩka ona twatinda haha tũgĩcaina ũcio na megũtũmĩte andũ moke matũiguithie ũru twatinda haha tũgĩcaina no wĩra wa wana o he ũrĩa mebangĩte. Aikari mageri kũmera atĩrĩrĩ kĩithuĩ tũcaine na tũtarĩre o gũkũ andũ a yes tũtarĩ tuone ma yes nĩ maigana na tuone ma no nĩ maigana marega andũ megwetereire mekugĩte megũcaina na meterere maratathi matarwo tũkĩonaga na tũtige twandĩkĩrĩa nĩ no cigana na nĩ yes cigana. Wĩta ũmwe wa arĩa magĩkorirwo makĩheana woni wao rĩ, wĩna mwĩhoko atĩ woni waku nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩrĩrwo wakinya mbunge-inĩ ya bũrũri? Rĩu na harĩa hakinyĩte rĩ tũtirenda marore ũrĩa tũrenda meke ũrĩa marenda tondũ hena kaũndũ keragwo atĩrĩrĩ ĩno thirikari nĩ ndĩrona nĩ regete kũigua wananchi na iko matingiugua na wananchi rĩ makaigua hiti iria cikamarĩa nĩguo ndaigua guka akĩnjĩra. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kwaranĩria. Hihi no njarie na mũikari ũngĩ hihi ũtwĩre hihi mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ, we nĩ ũkĩrĩkĩtie kũheana mawoni maku? Tutinagia na mweke ithuothe wa kũheana mawoni no rĩu ndĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa mweke ũyũ ndagĩa wa kũheana mawoni makwa. Njĩtagwo Gibson Mbũrũ na ndĩ mũikari wa Kabete na ũndũ ũrĩa ũmũthĩ watũmakia nĩ atĩ ũhoro wa fomu iria ikũihũragio tutinona ina haki tondũ tũtingĩhota kũmenya igũthiĩ gũtarĩrwo kũ na nokorwo nĩ metĩkĩra tũihũrie fomu na tũtarĩre haha matũhe resort o haha rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ tũngĩigua ũhoro ũcio nĩ mwega no nĩ twaremwo nĩ ũhoro ũcio wa fomu icio kuona atĩ rĩu ona maũndũ marĩa matũreheire ithuĩ kwanja twĩ thutha wa mũnini wa mũthamaki wa bũrũri Rigathĩ Gachagua na njĩra nene andũ a Kiambu ona korwo kamera no ikĩritho harĩa no wone andũ othe mararĩrĩria ũhoro wa ũrĩa deputy president atekũinũka. Kwĩna maũndũ ma bata marĩa ithuĩ maratũkera ta rĩu ũhoro wa kĩharo kĩa ndege kũigua nĩ kĩrathi na mũndũ ũretwo Adani, ũhoro wa kũigua health itũ ĩnengeretwo Adani, ũhoro wa kũigua atĩ ũhoro wa mũtambo wa health system ũrarĩhio bilioni 104. Ũyũ nĩmo maũndũ marĩa ithuĩ maratũkera. Kaingĩ nĩ tuonaga hĩndĩ ya mĩhang'o ta ĩno ĩkĩyumĩria ambunge nĩ meyumĩragia, hihi kũrĩ mũmbunge wothe wa Kiambu wĩyumĩrĩtie gũkĩnyitanĩra na mũingĩ? Gũkũ gũtirĩ mũmbunge ũgĩtĩkĩra gũkinya kuo tondũ nĩ maramenya ground ĩramera mathiĩ mavote no. Koguo ambunge othe matinahota gũka gũkũ tũrĩ ithuika atongoria arĩa tũrona nĩ MCAs aitũ arĩa twendete na tũgathura a macinani no gũtirĩ mũmbunge ona ũmwe weyumĩria na ona mangĩyumĩria tũkwendaga moke tũtirĩ na ũru na mũndũ na tũtingĩruta mbara tũkwendaga gũthiĩ kũmera makavote no. Tũrenda mũthamaki wa mũnyinyi wa mũthamaki haha no kũngĩtuĩka nĩ arainũka rĩ nĩ mũigua na mahira. Thank you. Hihi no ũtwĩre mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ hihi kũhagũrwo kwa mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri? Ũhoro ũyũ wa kũrutwo kana kũhagũrwo kwa mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri
Rigathi wa Gachagua tutiroka haha kubaria ati ndu wa Rigathi turoka kubaria tondu tui kindu kiria targeted ni ruriri rwa Gikuyu na Ruto eguthia kinina mutongoria umwe ku umwe na ndagika ya muico andu itora mekuria ruguru andu itora mekuria Mpeketoni tuti haria magakorwo Ruto mubango wake no guthima mundu othe na kanua thiri wa Mount Kenya mundu othe ngota kumuria kiuria mundu othe ngota kumwira ca njire bunge itwa Kiambu mungirora haha thuo muguona Kiambu yothe iha na aya andu ti ari he atumia mahingire thoko andu matinga mawira mao moke maige ca matigwenda kana matienda uhoro ucio kaunti ya Kiambu na mweri mugima gutire thibitari irathondekanwo ni undu wa kwaga mbeca cia kuriha mandagitari thibitari citu ciothe cia Kiambu itire ndawa andu tu marakuira micii andu amakona mirimu chronic mationa nginya mbeca ona mationa nginya ndawa moka huko kliniki gutire nginya ndawa kumathondeka ni andu turathika umuthi riu ndenda kuga atiriri he maundu ma bata ukira maraturera twire bunge itu na matwihithirie umuthi ona 2027 mundu aikaro kwa muka matikaloka tuhoya kura ugu ii kuringana nawe mutaratara uyu uhana atia ni mutaratara weko na waragania ici ni siasa cithakitwo na haha ino eko haha uguo tumetaga ni kuhingia kiwatho nona niguka makemekire mbica haha ati nimeka kiwatho but uria mabangite ni mabangite ona matiguka guku ona matiguthia akaunti ira ingi moe maoni mandu mathie kuringana na andu marenda Ruto uria abangite ni abangite na igwe enda kuhingia riu kiria twenda kuga ni atiriri ithu ikaria bururi uyu muno makiria gicigo kia Mount Kenya ithuĩ tutiretikania na impeachment ya Rigathi wa Gachagua thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwaranĩria na Kameme hihi no na rĩtwa rĩaku na njĩra nguhĩ we nĩ wokĩona kanya ga gũkorwo ũkĩheana mawoni maku na woni waku nĩ ũrĩkũ hapa rĩtwa njĩtagwo Waithe wa andũ gwa kuma Ndumberi tutirona kanya ona hanini tondu maundu maria megutumitwo maratumitwo kuma ira ni mundu witagwo Kawanjiko na mundu witagwo Kimani wa Icũng'wa nacio nio mathukitie ruriri nacio nio ciguo turaharigwo atiriri hihi kana ni moe ruriri ni kuga atia na niguo turenda kwira Rigathi wa Gachagua turenda ongoro ni divorce basaine marere mainuke marere uyu wathia gethe muthuri no agathia gethe mutumia mainuka marere undu ucio ngi Rigathi wa Gachagua ni tugukwina twikirima na tuteigua guoya ona twenda kuirwo no tuyirwo ndukagwagwe tondu ranjia kwaria miario ha muico-ini ukanjia kuga ko tari kuthaithana na thaithana tiga guthaithana twi thutha waku na Ngai mbere na kirima kiaria ni kiaria hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩkĩendekithia nĩ mwakĩrwo mũtaratara wa fomu iria andũ mangĩihũria ũrĩa cigũgĩkinya mbunge nĩcio igure mateta atĩ gũtikĩrĩ na andũ arĩa marakĩrũgamĩrĩra kana magĩbata representatives a thirikari kwĩna mũtaratara wothe wa gũkinyia fomu icio mwangĩkorwo mũgĩkĩra kĩrore kũrĩ mbunge ya bũrũri tutirĩ na ũma fomu icio tondũ na arĩa maroya tondũ mwatara matiramenyeka tondũ mokire ũguo na moka na mafomu mau rĩu koguo nĩ andũ metĩtwo koguo no twĩtwo na fomu icio ciĩrwo tũgũtara tũgĩtaraga ũũ nĩgetha ũhoro ũcio ũkinyĩre mũndũ wothe ugucio horo gĩakwo ko tutina gwakika kana horo ucio ni gukorwo wi mwagĩrĩru thank you nĩ wakĩigua cio no amwe ya aikari arĩa megũkĩyumĩrĩtie gũkorwo makĩheana mawoni mao thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ĩrĩa gũkoragwo ĩgĩkĩrwo haha thĩinĩ wa town hall taũni-inĩ ya Kiambu na aikari nĩ magĩkorwo maheana mawoni mao amwe magĩteta makiuga matinakorwo makĩona kanya ga kũheana mawoni mao nĩ tũiguire mateta ma andũ amwe makiuga atĩ kũrĩ ona fomu ciragĩkĩrĩtwo kĩrore muthenya wa ira na makiuga matirĩ na mwĩhoko na mbunge ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ amwe ya atongoria arĩa hau gabere oro ũndũ ũmwe na amwe a ma-MC arĩa makĩrĩ itĩ-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu marakĩarĩria mũingĩ thĩinĩ wa taũni-inĩ ya Kiambu nĩ riboti tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nacio nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mwĩroreri witũ ndanagĩkorwo agĩtigwo na thutha nĩ marĩa marakĩhanĩka gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu gũtigana na imwe cia mbica iria irakĩyumĩria gũkũ taũni-inĩ ya Kiambu atongoria makĩarĩria mũingĩ ucio nĩ mwandĩki witũ Wanjikũ wa Wanjikũ no ratunengereria riboti cia imwe kwa imwe maũndũ ũrĩa marahanĩka kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na warora mbica ĩyo nĩ ĩragĩkuonia atĩ mũingĩ nĩ ũgũkĩyumĩrĩtie na njĩra nene kwenda kũheana maoni no ningĩ nĩ marakiuga kwĩna mathĩna nĩ kũronekana ta kũngĩkorwo kwĩna waro ũrageragia gũkungio kũringana na maoni marĩa maraheanwo nĩ mũingĩ no nĩ ngũgĩciria Wanjikũ wa Wanjikũ nĩwe maitho maitũ nĩ egũkorwo agĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde no ningĩ mũingĩ nĩ ũkĩyumĩrĩtie no ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩreyumĩria na njĩra nene harĩ maoni marĩa maraheanwo nĩ atĩ mũingĩ nĩ ũranyita kana nĩ ũraregana na rĩciria rĩu rĩa gũkorwo
munini wa president Rigathi wa Gachagua akihagurwo na magakiuga ati ni gugwibatarania maundu macio makirorwo. Ucio ni moni wa muingi kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu, na ona ndarora guku mitambo-ini Kenya no magithiete na mbere na kuheana maoni mao maingi. Ni ngukorwo ngikunengereria mamwe ma maoni maria makiheanitwo makigemainie na kana munini wa president ni abati gukorwo akihagurwo. Reke twambe twikirie ro hanini, ni turacokereria ndagika citare coho, ndugathengie mutambo. Urerorera Kameme TV. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord, that Kenya belongs to God. No korwo andu ni makuigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ida-ini tariri kuihurite nduma